Mwathani Ngai Ithe witũ, Mũũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩ twagũtĩa na nĩ twakũhoya atĩ ũngĩtũteithia nĩgetha tũgĩe na thayũ waku tũkĩigua kiugo gĩaku, ũtũteithie gĩtonye thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũgarũre nĩgetha Mwathani ũtũkũre kuma mehia-inĩ. Na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ithe witũ. Tũteithie gũgwathĩkĩra na gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ nowe wiki ũngĩtũa na ũtũcenjie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twerekereria moko-inĩ maku tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twakũhoya ũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na niĩ ũndũmĩre ta ũrĩa ũkwenda Mwathani, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku. O wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Njĩka ũguo angĩkorwo nĩ ũranyona, Mwathani aroheo ũgoci. Thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka ndaheo nĩgetha nũgame mbere yanyu. Nĩ ngũcokeria kanitha ũyũ ngatho, mũtungatĩri na athuri a kanitha, ngatho ciakwa imũkinyĩre nĩ tondũ wa kanya kau. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga njĩtagwo Ezekiel Mũrĩithi wa Kamau, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ mũno, nĩ tondũ nĩ anyonire ndĩ rũng'ũrĩ-inĩ kũndũ gũtarĩ kwendeku, kũndũ kwarĩ ndarĩ mũndũ warĩ wa wĩhia na wekaga maũndũ mothe thĩinĩ wa wĩhia, no akĩndirikania atĩ wĩhia ndũkandwara handũ, no wega wake ũngĩnjigana nĩngagaya muoyo wa tene na tene. Akĩhonokia mwaka ũcio wa 98 na nginya ũmũthĩ ũyũ no ngocaga Ngai ndĩ mũhonoku na ndwaranĩte hamwe nake. Mwathani arogocwo. Nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ bamĩrĩ, tũtinoka nao, no manjĩrire ndakinya ndĩmũhe ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ gũthoma ndĩrathoma kũrĩa university itũ ya Mwea, na ngĩthoma ndĩrathomera ũtungatĩri, nĩ tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 17 ngoretwo ngĩtungata ta evangelist, no rĩu Ngai arona arĩ wega ndungate gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa mũtungatĩri, na koguo ndĩ cukuru na no ndĩragatha Ngai ona ngĩthomaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro wa thimu itũ ĩrĩa twĩ nayo ya mwaka ũyũ. Ĩno ĩrauga atĩ nĩ twerũhĩrio mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Twerũhĩrio nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Na ngĩciria nĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrerũhĩrio? Na nĩkĩ gĩkĩ kĩrerwo twerũhĩrio nĩgetha Ngai agĩe na ũgoci? Nĩkĩ kĩu hihi kĩroneka nĩ gĩkũrĩrĩire mũno? Nĩkĩ kĩu hihi kĩroneka kĩna maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kĩu tũrerwo twerũhĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na Isaia nĩ araria ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai onete thĩinĩ witũ. Ũngĩthoma mũraini wa 24 nĩ tuona atĩ nĩ arona mehia marĩa twĩ namo mothe, na nĩ aratuona kũrĩa twĩhithĩte. Kũu we ũikaraga wĩhithĩte thĩinĩ wa mehia nĩ arakuona, na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda gũka gũkũgarũrĩra mũtũrĩre waku nĩgetha ũrehe ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Rĩmwe nĩ twĩkorete twĩ maũndũ-inĩ tũkona ta tũtarĩ na njĩra ya gũthiĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ matũmĩire mũno. Rĩngĩ tũkona nĩ tũrũgamire handũ hamwe mũno ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciarũgamire handũ kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu na magĩikara mũno nginya Ngai akĩmera rĩu ambũrai hema. Na no nyende wĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kwambũra hema nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩikara handũ hamwe mũno, nĩ tũmenyeraga nginya mehia, tũkonaga tarĩ o ũndũ wa kawaida. Tũkamenyera mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkona tarĩ o mũndũ wa kawaida. No Ngai nĩ aratuona na agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda tweherere maũndũ macio ma gũtũũra handũ hamwe mũno. He hĩndĩ ĩngĩ tũngĩikara ũguo tũkeyona ta tũtarĩ na ũma wa maũndũ marĩa tũreka, kana ta tũtarĩ na ũma kana nĩ tũkona muoyo. Mwathani arenda tũgĩe na ũma ũcio nĩ tondũ wa kũguũrĩrio na gũcenjerio mũtũrĩre witũ nĩgetha ũingĩrane na wendi wake. Na koguo rĩ, he hĩndĩ tũkiraga tũkaigua ta twĩ haraihu na tũharaihĩrĩirie Ngai mũno, na ũkona na ũkoria Ngai ciũria nyingĩ mũno, na ũkaigua maũndũ hihi marĩa waneka ma hau kabere ta mangĩkũgĩtĩra hinya, na ũkona maũndũ maku ma kĩroho matirakũrakũra. Ũrũgamĩte o harĩa. Nĩ kũ mark time ũra mark time ta ũrĩa brigade mekaga, atĩ ndũra move forward kana ndũrathiĩ na mbere. Na Jesu agakuona agakwĩra atĩrĩrĩ, okĩte nĩgetha agũcenjerie mũtũrĩre ũcio, nĩgetha wambĩrĩrie kũgĩa na mũtũrĩre ũkũrehe ũgoci kũrĩ we. Isaia ĩyo twathomerwo kana ĩno ĩ thimũ-inĩ itũ mũraini ũcio wa 19 ũgatũririkania atĩ Ngai hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtũcenjeria na gũtwarahũrĩra mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩkomete na ĩgakua na ĩkamoca nĩ tondũ wa wega wake. Maũndũ marĩa tũrehagĩra rĩ, ti maũndũ oro ũguo, no nĩ maũndũ marĩtũma tũgĩe na kĩrathimo, maũndũ marĩtũma tũgocithie Ngai thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona rĩrĩa twoimagara, andũ matuona makonaga riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, nĩ arenda tuonanie wendo wake, tuonanie wĩhokeku wake, na ona tuonanie ũrĩa Ngai angĩkĩra andũ arĩa endete. No tũtingĩka ũguo tũterũhĩirio mĩhĩtwa itũ, tũterũhĩirio hinya witũ, tũterũhĩirio wega ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũcangararĩra arĩa angĩ othe nĩgetha mamuone. Mwathani aroheo goci. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie nĩkĩ tũracenjerio. Toria ũcio ũngĩ, nĩkĩ ũracenjerio kana nĩkĩ ũragarũrĩrwo nĩgetha gĩtuĩke kĩerũ? Mwathani arogocwo. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, kũgarũrĩrwo gũkũ rĩ, gũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Na twagarũrĩrwo rĩ, tũgũkorwo tũhana atĩa? Na tũgũkinya hau ha kũgarũrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa? Na koguo rĩ, tũngĩrora ibuku rĩrĩ rĩa Isaia 43 kana 43, Isaia nĩerirwo andĩkĩre ciana cia Isiraeli, ciana iria Ngai endete mũno, akĩĩrutĩra agĩtua ciana icio cia Isiraeli rũrĩrĩ rwake, rwarĩ rwamũre na rũthure, agĩcitua atĩ nĩ arĩcigitagĩra. Na maandĩko makaria kũndũ kũingĩ makiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkũrũagĩrĩra mbara ciaku, nĩ ndĩtwaranaga nawe. Jehova ũyũ akĩmahe kĩgunyĩ mũthenya, na akĩmahe kĩgunyĩ kĩu gĩgacenjia ũtukũ gĩgatuĩka tawa wao wa kuona ũtukũ. Jehova ũyũ akĩmaringia Iria Itune nĩ tondũ wa hinya wake, ona makĩgerera thĩ nyũmũ. Jehova ũyũ akĩmahe mana marĩ kũrĩa werũ-inĩ, agĩcoka akĩmahe maĩ kũndũ gũtarĩ na maĩ. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arĩa nyendete, andũ arĩa mahana kĩũma kĩa ritho rĩakwa. No maũndũ macio mothe makĩriganĩrwo nĩ Ngai na makĩambĩrĩria gwĩtukania na maũndũ ma andũ a Kanani. Mwathani arogocwo. Atĩ ona mahetwo makonio njĩra, makonio ũhoro wa kũhonokio, kũrutwo bũrũri wa ũkombo, magatwarwo bũrũri wa kĩĩranĩro, makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amerĩire na ũrĩa amendete. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai akĩmatahithia kũrĩ andũ a Babuloni. Na amatahithia makĩambĩrĩria gũthĩnĩka, amwe ao magĩkuĩra kũu, arĩa angĩ magĩkũrĩra kũu marĩ o thĩna-inĩ, nginya magĩkinyĩrĩra hĩndĩ ĩno Isaia aroka kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ibuku rĩrĩ tũkona Ngai okĩte kũmera atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkorwo nĩ mũherithikĩte, mũherithĩkĩte mũno, niĩ ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu kĩa atĩ nĩ ngũka kũmũhe mĩtũrĩre mĩerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũka kũmwerũhĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mwariganĩirwo nĩkĩo, nĩ tondũ nĩ mwagĩtiganĩirie na mũkiumagara mũgĩthiĩ na njĩra cianyu. No Jehova aroiga atĩrĩrĩ, nĩ okĩte nĩgetha akũgarũrĩre na akwerũhĩrie kĩrĩkanĩro kĩu rĩngĩ, mũtwarane hamwe nake. Mũraini ũyũ ũrauga wega mũno, akoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ aneka hau kabere. Ngai ũyũ nowe wĩkĩte akamekĩra mau mothe monete akĩmekĩra, na nowe ũramerĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Tera ũcio ũngĩ, ona Ngai agĩgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Nĩ tondũ nĩwe ũreranĩra. Korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũraria akoiga atĩ nĩ ngũgwĩkĩra, no akinye handũ hihi akue atarĩ agwĩkĩra. No akinye handũ hihi mbeca cimũthirĩre. No akinye handũ ona onje. No akinye handũ age hinya wake. No Ngai we mwene nĩwe ũratwĩrĩra atĩ nĩ aroka gũtwĩkĩra ũndũ mwerũ. Mwathani aroheo ũgoci. Na koguo agĩtwĩrĩra maũndũ maya-rĩ, ndaratwĩrĩra atarĩ na ũhoti, nĩ tondũ nĩwe wahotithirie ciana cia Isiraeli maũndũ-inĩ mau mangĩ mothe. Nĩ tondũ nĩwe ũkũgimarĩtie agagũkinyia mĩaka ĩyo wĩ nayo, no ahote nginya gũkũgarũrĩra maũndũ marĩa makũremeire hinya. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai ũcio twaranĩte nawe no egũgũcenjeria. Ithuĩ witũ nĩ kũmwĩhokera, tũmũnengere mĩtũrĩre itũ, tũmũnengere mĩciĩ itũ, tũmũnengere ciana icio citũ ciũrĩire ndawa-inĩ na njohi-inĩ, athuri acio aitũ maremeire na kũu kambĩ na kũrĩa kũngĩ, tũmwĩhokere. Ciana icio irathiĩ kũruta mahu na gũkũ bara-inĩ, tũmwĩhokere. Tũmwĩhokere mĩtũrĩre itũ yothe. Arĩa matuĩkĩte atĩ no nginya maheane kanyamũ kanini nĩgetha mateithĩke, tũmehokere nĩgetha Mwathani oke acenjie mĩtũrĩre yao. Mwathani arogocwo. Na koguo ũmũthĩ Jehova nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aroka gũtuonia njĩra na atũtwarithie nĩgetha tũmenye ũrĩa egũtũgarũrĩra, atũcenjerie, atũtuĩre maũndũ maitũ merũhe rĩngĩ, macoke ta ũrĩa maatariĩ. Ũndũ ũcio-rĩ, nĩ tũkũgarũrũo mbere tũgarũrũo ngoro citũ, nĩgetha twĩtĩkĩre kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ witũ, gĩtuonie njĩra, gĩtũthondeke, nĩgetha gĩatũthondeka tũtuĩke a kuonereria kĩonereria kĩega, ta ũrĩa Mathayo ithano yugaga atĩrĩrĩ, atĩ reke andũ mone Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, na matuĩke a kũmũgooca. Na hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩambe kĩgarũre ngoro yaku. Kiugo kĩagarũra ngoro yaku, ũtuĩke wa gũcangararĩra thĩ, ũhane ta tawa wanĩkĩtwo handũ karĩma igũrũ, ũhane ta cumbĩ ũrĩ kũndũ thĩ, ũracamia wega harĩa hothe ũrĩthiaga. Nĩgetha ngoro yaku yagarũrũka, o na mũthiĩre waku nĩ ũkũgarũrũka, arata aku nĩ mekũgarũrũka, mũciĩ waku nĩ ũkũgarũrũka, na bũrũri nĩ ũgũcenjia wona ngoro citũ ciatuĩka cia gũcenjia. Mwathani arogocwo. No tũtangĩtĩkĩra ngoro citũ igarũrwo nĩ Mwathani, o na tũngiuga nĩ tũrenda kũgarũrwo nĩgetha Ngai onekane, tũtingĩgarũrũka ngoro citũ tũtarĩ tũramũnengera acigarũre. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ nĩkĩ kĩu kĩragarũrwo thĩinĩ waku? Nĩkĩ wĩnyitĩirie ũtũũraga nakĩo gĩtarĩ kĩagarũrwo, na nĩkĩo kĩgiragĩrĩria umagare na ũtuĩke wa kũhootana? Arauga atĩrĩrĩ, atĩ atũgarũrĩra mĩtũũrĩre itũ-rĩ, atũcenjeria-rĩ, agĩa na ngwatanĩro na ithuĩ-rĩ, no nginya arĩĩgocithia na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩĩgocithia na ithuĩ-rĩ, nĩ kuuga atĩ nĩ tũronania hinya wake kũrĩ bũrũri wothe, kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, kũrĩ famĩlĩ citũ. Andũ mamenye ithuĩ tũrĩ Akristiano, tũtige kwĩhitha rungu rwa mathagu ma kuuga ndĩ mũbithiĩ, no twambĩrĩrie kuuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhonoki, no ndĩ mũhonoki wa PCEA. Mwathani arogocwo. No to kugaga niĩ nĩ nũmagĩrĩra kanitha, No ũkĩrũmĩrĩra kanitha-rĩ, ũrarũmĩrĩra wĩũ? Nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa kanitha? Na he kĩũria ndĩyũragia, nĩ aigana mokaga nĩgetha mateithio nĩ kanitha? No we ndũrĩ kĩndũ ũkaga nĩgetha ũteithie kanitha nakĩo. No nginya tũgarũre meciria maitũ, twambĩrĩrie kuona Ngai akĩgocithia na ithuĩ. Tuone ũrĩa tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ nĩ tũgũcenjio, tũmbĩrwo werũ ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, wendo wake ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ othe, na ningĩ o na wĩhokeku wake ũtuĩke wa kuonekana mabũrũri-inĩ marĩ mothe. Twacenjerio mĩtũrĩre kana twerehĩrio mĩtũrĩre itũ, no nginya thĩinĩ wa kĩroho tũgarũrĩrwo na tũcokerio hinya ũrĩa ũrĩ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Na tũgĩcokerio hinya ũcio wa kĩroho-rĩ, nĩ atĩ Ngai rĩrĩa rĩothe aratũhe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũcokerio hinya-rĩ, nĩ arĩtũheaga hinya. Na wendi ũcio mũingĩ wa gũtungata. Ũngĩkorwo ndũratungataga mbere, ũgĩe na wendo wa gũtungata. Angĩkorwo ndũrathiaga district, wambĩrĩrie kũgĩa na wendo ũcio wa gũthiĩ district. Toria ũcio ũngĩ kana nĩ athiaga district hihi. Mwathani arogocwo. Rĩu no gũkorwo tũkaga kanitha tu, twarĩkia kanitha tũkainũka, na nĩ ndona nĩ cianĩrĩrwo wega, na ona ndũrĩ wamenya wĩ wa district ĩrĩkũ na ũtũraga kanitha-inĩ. No wega kwĩyũragia ũguo. Ũtungata waku wa gĩkundi, na nĩ tondũ no wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa kanitha-rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna makĩria ya kĩmwe no wega, no ndũkage kĩmwe. Toria ũcio ũngĩ kana nĩ arĩ gĩkundi. Ĩĩ, kana nĩ athiaga gĩkundi ona kĩmwe gĩa kanitha. Nĩ tondũ nĩ watho wandĩkĩtwo ho, na no wega tũthiage ho tũkĩgocaga Ngai na tũmũgocithie twĩrutĩire. Rĩmwe nĩ gũthiaga ũgakora andũ nĩ macemania thĩinĩ wa gĩkundi kana district, no tondũ ũrĩa uma atongorie ndarĩ arakinya, gũkahana ta kũgagaire. Mwathani arogocwo. Na we wĩ hau na Ngai nĩ akũhete hinya, agakũhe mĩhũmũ ya muoyo, agagwĩkĩra kiugo thĩinĩ waku. Nĩ wega kũrũgama na ũkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũtũhete hinya na wathani-rĩ, nĩ twambĩrĩriei, atũkinyĩrĩra harĩa gũtũkora-rĩ, nĩ tũgũtwarana hamwe. Mwathani arogocwo. No tũtigage kuonaga tarĩ o andũ amwe atĩ district ĩtangĩtongorio nĩ deacon kana elder, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtongoria. Ihinda nĩ ikinyu tũcenjerio, twerũhĩrio ũhoro wa mĩhĩtwa itũ nĩgetha tũcokerere ũhoro wa gũtungata Ngai na kinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thaburi 51 nĩ ĩratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ twĩre Mwathani atwerũhĩrie ngoro citũ, atũmbĩre ngoro njerũ, atũmbĩre ngoro theru, atũmbĩre ngoro ndumbe theku. Mwathani arogocwo. Na atũmbĩra ngoro ĩhana ũguo, no tũkũhota gwĩka wendi wake twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ o mũndũ o mũndũ no ahoe Ngai amũmbĩre ngoro yake werũ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha angĩkorwo nĩ ũrakuĩte nyina wa ng'ania, ũramuonaga ũkatua mĩnyĩrĩ na gũkũ, wahĩtũkana kanitha-inĩ ndũngĩikara mwena ũrĩa tondũ nĩguo aikaraga. Mwathani atũteithie tũmbĩrwo ngoro njerũ ya kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkĩũmbĩrwo ngoro njerũ rĩ, na tũgĩcenjerio mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ tũrabatara gũtigana na maũndũ ma tene. Ĩra ũcio ũngĩ tigana na maũndũ ma tene. Mũndũ ũcio wakuire, ciana ciaku icio waiguire ngoro ũru nĩ tondũ nĩ ciaregire Ngai, mũthuri waku ũcio wagũtigire, maũndũ marĩa mekĩkire na hau kabere, ona ũcio wagũtunyire mbia na maũndũ marĩa mangĩ mekĩkire, ambe ũriganĩrwo nĩmo, ambe ũcũthĩrĩrie Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũngĩkuania mĩrigo ĩyo yothe, mũrango wa gũthiĩ matu-inĩ nĩ mũceke. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩingĩra ũkuanĩtie, no nginya wĩyaũre mĩrigo nĩgetha ũhote kũingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Twĩyaũre maũndũ mau ma tene, mau maratũma twage gũtungata Ngai, tondũ gĩkundi kĩna nĩkuo ithe wa ng'ania akoragwo na nĩ anjĩkire kaũndũ, ndingĩingĩra gĩkundi kĩu. Tũrute twĩyaũre mĩrigo ĩyo nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai. Na nĩkĩo Isaia 43 mũraini ũcio 18 watwĩra wega mũno atĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte tene na twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ, na nĩguo ũyũ twoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai e haha hamwe na ithuĩ nĩgetha atwerũhĩrie mĩhĩtwa na irĩkanĩro iria twerĩkanĩire nake. Mwathani arogocwo. Na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũnyitĩrĩire maũndũ macio, no nginya tũmarekie. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ rekia. Na no nginya ũndũ wa gatatũ twĩke atĩrĩrĩ, twĩnyitithanie na mũbango wa Ngai. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre wakwa? Ngai arenda atĩa na bamĩrĩ yakwa? Ngai arenda atĩa na wĩra wakwa? Ũikare kũringana na mũbango wake. Na wona weka ũguo, nĩ ũkwerũhĩrio kĩrĩkanĩro kĩu gĩaku na Ngai, nĩgetha ũgocithie Ngai na mũtũrĩre waku, ũgocithie Ngai na wĩra waku, ũgocithie Ngai na bamĩrĩ yaku, ũgocithie Ngai harĩa hothe ũrĩkoragwo, nĩ tondũ wa kũmenya gũikarania na Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mĩtũrĩre itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo hĩndĩ ciothe ĩkĩonania ũira wa mawĩko ma Ngai, ĩkĩonania ũira wa hinya wa Ngai, ĩkĩonania ũira wa ũrĩa Ngai acenjagia andũ nginya andũ macemania nawe makoiga atĩrĩrĩ, ti itherũ angĩkorwo nĩ nyina wa ng'ania nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tori ũcio ũngĩ kana no ũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. No ũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ oige angĩkorwo nĩ Ngai wa ng'ania ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Shadrach, Meshach na Abednego nĩ marutĩirwo ũira. Danieli nĩ arutĩirwo ũira nginya nĩ mũthamaki akiuga na ti itherũ Ngai wa Danieli, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego kumania na ũmũthĩ nĩo megũtũ Ngai ũcio nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte. Mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai no agĩtĩkia nĩ tondũ wa ũrĩa onire Ngai eka. Mwathani arogocwo. Mĩtũrĩre itũ yonanie wega ũcio wa Ngai, yonanie wĩhokeku wake. Na ũndũ wa gatatũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩkĩcenjerio, tũgarũrĩrwo, twerũhĩrio mũtũrĩre ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ rĩ, rekei tũwamũkĩre. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, amũkĩra ũndũ ũcio mwerũ. Ĩĩ, tũtikae gũikara ta andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Tũwamũkĩre na ũhoro ũcio wa kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai. Twerũhie ũndũ ũrĩa tweranĩire nake, ũndũ ũrĩa twĩrĩire thĩinĩ wa maandĩko make, tũmwĩre atwerũhĩrie nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩĩ? Nĩ ũhoro ũcio wa ũiguithanĩrio wa andũ erĩ marĩ na ũndũ ũmwe matwaranĩte naguo. No mũno mũno tũkĩarĩrĩria haha-rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa Ngai kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na gũtũtaara atĩ tũcokerere njĩra ciake. Na ithuĩ twacokerera hena marĩa atwĩrĩire nĩ egũtwĩkĩra. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ andũ meranagĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ makĩhikania meranĩire maũndũ, amwe makĩranĩra kanitha-inĩ, arĩa angĩ makĩranĩra ciumbu-inĩ. Nĩ nĩ kũrĩ andũ makĩranire, maya Ngai hikia, maya Ngai nĩ ngũkũhikia. Mwathani arogocwo. Na no wega, yarĩ kĩ? Ciĩranĩro. Nĩ kũrĩ angĩ meranire atĩrĩrĩ, nĩ twambĩrĩrie kaũndũ gaka, no ũmũthĩ ũyũ nĩ matũirie. Nĩ kũrĩ andũ meranire atĩrĩrĩ, na ũngĩngĩra ciana anga ndũrĩ mũru. Na hau nĩho wendo wao wambĩrĩirie. Koguo rĩ, irĩkanĩro nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ amwe meheanaga nĩ tondũ wao na Ngai, nĩ kũrĩ angĩ meheanaga nĩ tondũ wao na bamĩrĩ ciao, na arĩa angĩ makeheana nĩ tondũ wa kũrĩa marutagĩra mawĩra, na ũgacaina ũkoiga, rĩrĩa rĩothe ngũkorwo wĩra-inĩ ũyũ, ndikaruta thiri cia wĩra ũyũ, na nĩ ndĩrutaga na wĩhokekeku na ngeka maũndũ macio mangĩ mothe. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kuga nĩ ũkũnyitanĩra na andũ a wĩra-inĩ ũcio. Ona thĩinĩ wa bũrũri nĩ tuonaga andũ arĩa marutungataga thĩinĩ wa bũrũri, onao nĩ moyaga kĩrĩkanĩro na makehĩta, makoiga ndehĩta na ma atĩ nĩ ndĩtungatagĩra bũrũri ũyũ. No ndiũĩ kana nĩ makĩhingagia, no Mwathani atũteithie nĩgetha tũtuĩkage a kũhingia twehĩta mĩhĩtwa itũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, wehĩta hingagia. Ĩĩ, tondũ maandĩko maroiga nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta no wage gwĩka atĩa? Kũhingia. Koguo rĩ, andũ nĩ mathiaga makĩerũhagia irĩkanĩro ciao. Na rĩu kwerũhia kĩrĩkanĩro nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũrarĩ na ũndũ mweranĩire na Ngai, nĩ ũrarĩ ũndũ Ngai akwĩrĩire, no ndũrathiaga ũũthingatĩte. Rĩu Mwathani arenda atĩrĩrĩ, ũcokerere na wĩkĩre hinya mĩhĩtwa ĩyo rĩngĩ, uge atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndĩroimĩte njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ndĩragĩte gũgũtungata thĩinĩ wa ikundi cia kanitha. Nĩ ndĩragĩte gũgũtungata wega thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa. Nĩ ndĩragĩte gũgũtungata wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No kumania na ũmũthĩ, nĩ ngwenda Mwathani ũhe hinya rĩngĩ nĩgetha hote gũgũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ũhoro ũcio wa gwĩkĩrwo hinya mwerũ na kuoya mĩhĩtwa rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtungatĩra Ngai. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho rĩ, ĩrabatara werũhie ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra gwaku, ũhoro ũcio wa kwĩneana ũtungata-inĩ, ũhoro ũcio wa kwĩruta Ngoro yaku, mwĩrĩ na meciria na indo ciaku nĩgetha itungatĩre Ngai. Ngenagio mũno nĩ andũ a thiritũ ya Women's Guild makĩoya mĩhĩtwa atĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩ- ah, wĩra wa Ngai mbere na waku kĩ. Twĩrutĩre, toguo moigaga, twambĩrĩrie ũhoro wa kuona Ngai, na twerutĩra Ngai, nake nĩ arĩtũthiagĩra maũndũ-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ na nĩ tũgũciona iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta nĩgetha tũtuĩke a kwerũhia irĩkanĩro. Na tũkĩrũhia-rĩ, nĩgetha Ngai aheo ũgoci-rĩ, no nginya tũrore nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ ndĩrerũhia. Hihi nĩ gĩakwa niĩ na Ngai mwene, kana nĩ gĩakwa na kanitha tũrĩ othe tũnyitanĩire twĩ hamwe, kana hihi o na nĩ kĩrĩa gĩa bũrũri gĩa kwĩra Ngai atwarane hamwe na ithuĩ? No no wega tũgĩthiĩ tũtuĩke andũ a kũmenya tũrerũhia ciĩranĩro citũ nĩgetha Ngai onekane na njĩra ĩrĩkũ, o na gĩaku gĩaku mwene, kana gĩa kanitha tũrĩ hamwe, kana bũrũri tũrĩ hamwe ithuothe twĩrutĩre nĩgetha Ngai agĩheo ũgoci, tondũ ũguo nĩguo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ tũkwamũkĩra twerũhia ciĩranĩro citũ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩtuĩka a gũteithĩka namo? Wa mbere, nĩ gũcokereria ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani arogocwo. Twacokereria ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩ tũgũtuĩka a kũhurutĩra kĩrĩa kĩrahorerekeire, gĩcinga kĩu gĩaku kĩrahorerekeire gĩa ũtungata waku na Ngai. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2:7 ĩratũririkania, nĩ harĩ na kĩĩranĩro gĩa atĩ twatooria gũkũ thĩ, nĩ tũgathiĩ igũrũ tũheo rũtha rwa kũingĩra mũgũnda ũrĩa warĩ wa Edeni, tũkarĩa itunda rĩrĩa rĩatũmire tũingatwo kuo rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Na kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene mũno twĩ nakĩo. Ũhoro ũcio wakoragwo ũũ atĩ Ngai nĩ okaga akagĩa ngwatanĩro na ndundu na, na, na Adamu na Eva. Tũgĩe na ngwatanĩro ĩyo atĩ nginya akinyage handũ ta ũrĩa eraga Iburahimu, ndungata yake, mũrata wake, kana hihi nĩ ngũmũhitha ndundu. Mwathani agakwĩhithũragĩria nĩ tondũ wa kwĩheana mũkagĩa ngwatanĩro nake. Mwathani arogocwo. Toria ũcio ũngĩ kana Ngai nĩ amwaragĩria. Ĩĩ, na angĩkorwo ndarĩ nderĩga gũkwarĩria, cokia ngwatanĩro yaku nake, nĩ mũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ wa kĩĩroho. Ũhoro ũcio wa kũgĩa na hinya mwerũ nĩguo gũtũma kanitha ũtuĩke na aruti a wĩra aingĩ, bũrũri ũyũ ũtuĩke na andũ mekũrũgamĩrĩra ũhoro wa ma na marũgame na kinyi magocithie Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ megũkorwo thĩinĩ wa kĩĩroho marũgamĩte wega na kũringana na ũrĩa kiugo kiugĩte. Koguo andũ nĩ mekũgĩa na passion ĩyo ya gũtungata, andũ magĩe na wĩtĩkio makĩria nĩ tondũ wa ũhoro wa kwerũhĩrio kĩĩranĩro kĩao na Ngai mahinda mangĩ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũkwamũkĩra ũhoro wa kuoherwo kwa mehia na ũhoro ũcio wa gũtherio na thakame ya Jesu. Atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũka ahumbĩre mehia maitũ mothe, atũtherie, mũraini wa 25, atĩ atwehererie na atũhumbĩre nĩgetha tũtuĩke andũ ake kũna, tũtherio kũna, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe marekĩkĩte tũngĩhera mawĩhia macio nĩ tũkwamũkĩra tha cia Ngai, na tondũ cirĩ oho no arĩtũtheragia. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, irathimo iria ciothe eranĩire nĩ cigũtuĩka cia kwerũhio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩikara kũringana na mũbango wake, ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte, maũndũ marĩa eranĩire thĩinĩ wakĩo no tũgũtuĩka a kwamũkĩra nĩ tondũ wa hinya ũcio wake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ wa kũgĩaga na authority kana na hinya ũcio ona na ũcamba ũcio wa kwĩraga andũ arĩa angĩ ũhoro mwega wa Jesu Kristo. Ũcio twarũgama handũ ona andũ mataratũĩ, ũkaigua wetwo pastor na ona ndũrĩ pastor nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ nĩ aigana marĩ metwo nĩ andũ, ũgetwo kiugo ũkoria anyona na kĩ nĩgetha anjĩte ũguo. No hau nĩho tũrendwo tũkinye, atĩ nginya roho ta ũrĩa Jesu ahĩtũkire harĩa mbĩrĩra-inĩ, na mũndũ ũrĩa warĩ na ndaimono amuona, Watũraga ohetwo nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na ũrũme mũingĩ. Amuona ambĩrĩirie kũria aiguĩrwo tha, tondũ nĩ amenyire roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya ta ũcio, atĩ andũ matuona ona megũkĩte na ũru, ũru ũcio ũgathira na makambĩrĩria kuona Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo twĩnyitithanie na Ngai, nake nĩ egũtũhe hinya mwerũ. Wa kerĩ nĩ atĩ bũrũri witũ, society itũ, andũ arĩa tũikaranagia nao gũkũ nja, onao no marĩmenyaga kũna kwĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ tũkũnyitithanio nake, na twanyitithanio ta ũrĩa ndĩmwĩrire, tũrĩonanagia ũtheri tũgacangararĩra thĩ, nao makamenya Ngai na makamũrũmĩrĩra kũna. Koguo rĩ, Bũrũri witũ no ũcenjirio nĩ wee na niĩ twerũhie ciĩranĩro citũ na Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarario thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, tũkwerũhia atĩa? Toria ũcio ũngĩ, tũkwerũhia atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kũhera mawĩhia maitũ na ũhoro ũcio wa kwĩneana kũna kũrĩ Ngai. Kwĩneana harĩ Jesu. Ũthiaga atĩa hau hangĩ? Bwana asifiwe. Wĩneane na wĩneane biũ ũtetigĩirie. No ũkorwo ũtũrĩte ũkuĩte indo ithitũ ngoro, njohero-inĩ na iria ingĩ ũhithĩte na ũkenjera kũrĩa kũngĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Jesu arakwĩra wĩneane, wĩneane kũna. No ũkorwo ona hwaĩ ndũraire gwaku, no Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, macio mothe nĩ marĩa mahĩtũkĩte, ũka wĩneane mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. No ũkorwo ona nĩ kũrĩ na maũndũ ũtũrĩtie ngoro magatũmaga nginya pressure ĩkahamba. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhorohio nĩ tondũ wa hinya ũcio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩre kũhera mawĩhia maitũ. Twĩtĩkĩre kwĩneana harĩ Ngai nĩgetha atuohere na atũteithie. Ta ũrĩa ibuku rĩa Atũmwo 3 rĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũhere mawĩhia na tũthengerere Ngai, nake nĩegũtũthereria mawĩhia maitũ mothe na atuĩke wa kũmathengia na kũmatheria. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩhera, Jesu e hakuhĩ, nĩegũtuohera na atwerũhĩrie irĩkanĩro citũ nake. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mahoya na kwĩhinga. Tũhoe kũna, twĩhinge, twĩnyerekie, twĩrege nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ. Tũngĩaga kwĩnyihia, tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, atĩ ũrĩa wĩnyihagia nĩ ambararagio, nake ũrĩa wĩambararagia nĩ kũharũrũkio aharũrũkagio. Na rĩrĩa twanyiha thĩinĩ wa maru maitũ, nĩ tũrĩhoyaga Ngai na agatũigua, nĩ tondũ nĩ tũrĩmũmathaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga nĩ ũhoro wa bata makĩria. Ũndũ wa gatatũ na nĩ wa bata mũno mũno, na noguo ũngĩgũteithia ũhoro-inĩ wa mbere na wa kerĩ, nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kaingĩ nginya mahoya marĩa tũhoyaga, tũhoyaga mahoya ma matũhũhũ maingĩ mũno. No korwo no tũhote kũhoya tũrũmĩrĩire ũrĩa kiugo kiugĩte rĩ, no tũhoe mahoya magakinyĩra Ngai marĩ matarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ andũ nĩ marathikĩrĩria andũ arĩa marahunjia social media-inĩ, angĩ marĩ ma TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mũgathikĩrĩria mũkaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, mũkaga kũrorithania ahunjia ũũ, ĩ kiugo kiugĩte atĩa? Mwathani arotũteithia nĩgetha tũmenye kiugo, na twakĩmenya nĩ kĩrĩtũteithagia gũkũrana maroho, gĩgatũteithia gũkũrana anabii a ma na mathara. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, no nginya tũmenye tũkũrũmĩrĩra njĩra irĩkũ ta ũrĩa maandĩko moigĩte nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro njerũ na Mwathani. Ũhoro wa kanana nĩ wa bata mũno, nĩ ũhoro wa kũgwatanagĩra ngwatanĩro ya irio cia Mwathani, Holy Communion. Nĩ tondũ toguo mũhunjia witũ atwĩra atĩ nĩ wega gũkorwo wĩ wa thiritũ ya arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa manyitanagĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya irio cia Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ĩtũririkanagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai o hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra irio icio cia Mwathani. Na rĩu koguo ũngĩkorwo wĩ gũkũ Na ndũrĩ ũrakinyanĩra kĩwango kĩu. O ũguo atwĩra tũmũmathe na nĩ egũtũteithia nĩgetha tũingĩre ithuothe, nĩ tondũ Jesu ndarenda ona ũmwe atigwo. Tũrendwo ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na tũrĩanagĩre irio cia Mwathani twĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ciĩranĩro cia Ngai tũcihe hinya mwerũ thĩinĩ witũ. Maũndũ marĩa tũngĩka tũmeke nĩgetha marehe ũgoci kũrĩ Ngai. Tumbũre na tũnua twitũ, twĩheane werũ na tũnua twitũ, tũtige gũkorwo atĩ no nginya twĩragwo twĩke ũndũ ũcio, no o hĩndĩ o hĩndĩ ũkerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Na rĩrĩa gwacetwo mũthenya nĩ kanitha, tũgoka ithuothe tũkeheana nĩgetha tũcokie ngwatanĩro ĩyo itũ na Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata we mwene kwĩyumbũrĩra na kanua gaku. We nĩwe wĩtĩtwo na niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo. Ũndũ wa gatandatũ nĩ atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ ma ũtungata marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, maũndũ marĩa ma kũhutia ngoro yaku, ũhoro wa gũka gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩĩranĩro kĩu kĩerũ arakwĩrĩra, nĩ tondũ wa kwerũhĩrio mĩĩhĩtwa yaku, nĩ tondũ wa kwerũhĩrio kĩrĩkanĩro. Ũke ũmũcokerie ngatho na indo ciaku, ũke ũmũcokerie ngatho na kwĩĩruta ngoro yaku, ũmũcokerie ngatho hamwe na bamĩrĩ yaku, nĩgetha mũgwatanĩrio thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe witũ. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na wĩtĩkio na tũgĩe na ũndũ wa gwathĩka. Wĩtĩkio na gwathĩka. Na tũrathĩkĩra maathani ma Ngai, tondũ no tũkorwo tũkiuga nĩ tũracenjerio mĩtũrĩre, nĩ tũragarũrĩrwo, nĩ tũrerũhĩrio, no tũrerũhĩrio twĩtĩkĩtie atĩa? No nginya tũgĩe na wĩtĩkio nĩgetha twerũhĩrio irĩkanĩro citũ. Atĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũteithagia gũthengerera Ngai na ciĩranĩro ciake, nĩ tondũ ciĩranĩirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na ũtangĩtĩkia kĩrĩkanĩro ndũngĩciamũkĩra. Koguo tũgĩe na wĩtĩkio ũtũteithie gũthengerera harĩ ciĩranĩro icio. Tũgĩe na ũhoro wa wathĩki, atĩ ũtũteithie gũikara kũringana na ũrĩa kiugo gĩatwĩra, twagĩa na wathĩki ũcio. Na rĩu ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre kwamũkĩra kwerũhĩrio irĩkanĩro citũ nĩgetha tũrehere Ngai ũgoci, tũmũrehere na njĩra mwanya mwanya. Ngai arauga nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kanitha witũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. No ĩndĩ rĩ, nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ, we nĩ ũrenda gwĩkĩrwo ũndũ mwerũ? Nĩ aratwĩta nĩgetha atwerũhĩrie. Wona twehoka hinya wake na twacũthĩrĩria ũtheri ũcio wake ũtũcangararĩre, mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũtwarana na mĩthiĩre ya Ngai, nĩgetha tuonanie hinya ũcio wa Ngai. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya harĩa ũbataire kũgarũrĩrwo? Nĩ ũramenya nĩkĩ kĩu ũtingĩarĩirwo nĩkĩo, nĩgetha Ngai oke akũiyũrĩrĩrie? Nĩ tũretwo twĩthuthurie ngoro citũ, tuone mĩtũrĩre itũ ĩtariĩ atĩa, nĩgetha twĩre Mwathani atũteithie na atũtongorie. Tũtigane na maũndũ ma tene marĩa matuohete, maũndũ ma agu na agu marĩa matũraga kuo. Ĩĩ niĩ nderirwo ũũ na nĩkĩo gũtathiaga. Twĩre Mwathani kuma ũmũthĩ tũrenda ũtwerũhĩrie kĩrĩkanĩro, nĩgetha ũtũcenjie, ũtũtue ciũmbe njerũ, marĩa ma tene mahĩtũke, na ũtũhe mũtũrĩre mwerũ wa gũtwarana hamwe nawe. Tũtuĩke a kũneana mothe kũrĩ Jehova, na nĩ egũtuĩka wa gũtũteithia. Twambĩrĩrie kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, tũmwĩhoke, tũmũmathe, na tũthiĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu. Na nĩ ngwenda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũkĩyũria twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũrenda Mwathani agwĩkĩre? Na tuona ikinya rĩa mbere nĩ kwamũkĩra Jesu, nĩ kwĩneana harĩ Mwathani nĩgetha atongorie mũtũrĩre waku, nĩgetha marĩa mangĩ mothe ta ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa Mathayo 6:33. Atĩ amba ũmathe ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, na macio mangĩ mothe nĩ mekuma thutha. No ũkorwo wĩ hau na no wende kũheana mũtũrĩre waku harĩ Jehova. Tũgĩcokera chorus ĩrĩa yuma ya mũico, atĩ waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. No woe ikinya rĩa wĩtĩkio, ũke na nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Waigua mũgambo ũcio ndũkae kũmia ngoro, nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ĩrĩa ĩrorĩte ĩcokerere, kũrĩa kũragĩte mathĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ matuĩke ma kũhorohio nĩ Jehova, nĩ tondũ nowe tu ũngĩhota. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ wa Jesu. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũka haha tũhoe hamwe. Ndawa ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Ndawa ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ, Jesu arakwĩra atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua kwĩte arahũka. Maũndũ marĩa marenda. Thayũ ngoro-inĩ, Wĩ hau, Jesu nĩ aretana nĩgetha akũhe thayũ, akwerũhĩrie mũtũrĩre. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Wa Jesu nĩguo ndawa ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Kwĩ nake wĩ hau ũkwenda tũtanahinga tũhoe hamwe nake. Na okorwo nĩ ũraigua hinya wa kumĩra haha, oya guoko na igũrũ nĩ tũgũkuona. Wĩ hau nĩgetha ũcenjerio mũtũrĩre waku, ikinya rĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Jesu agũcenjie, nĩgetha ciĩranĩro iria erĩire andũ ake cingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wĩ hau na no wende kuga ndĩ haha Jesu, rekei tũhoe. Ngai Ithe mwene hinya wothe, we ciĩranĩro ciaku nĩ cia tene na tene, na we ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũgũtwerũhĩria irĩkanĩro. Nĩ twenda kwĩrekereria harĩ we ngoro citũ, meciria maitũ na mĩthiĩre itũ, bamĩrĩ citũ, mawĩra maitũ, bũrũri witũ, ciothe tũkenda gũcineana na kũrĩ we Mwathani ũcierũhie, na nĩgetha cituĩke cia kũgocithia. Tũteithie nĩgetha tuone maũndũ o marĩ merũ, ũtũteithie gũtigana na marĩa mahĩtũku, na nĩgetha tũkwĩhokere mĩtũrĩre itũ. Reke mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩtuĩke tarĩ ũira gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, monage hinya waku, monage wega waku, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwerũhĩria mĩtũrĩre itũ ũtũhe hinya mwerũ Mwathani, no tũtue amwe a aruti wĩra a ngwatanĩro-inĩ yaku. Tũteithie gũikara kũringana na mũbango waku, no tũteithie Mwathani gũkwamũkĩra thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, na thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ, nĩgetha ũtũteithie na nĩgetha twĩkage o kũringana na wendi waku. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.